Nĩ wega mũno mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. O rĩngĩ amũkĩra ngeithi kuma kũrĩ timu yothe ya Inooro. Rũcinĩ nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Rĩu magathĩti mangĩ nĩ mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyĩria. Nĩ ihinda rĩa ndereti ta ũrĩa tũgũkwĩrĩte. Rũcinĩ rwega tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa ũkũria wa matũra na twĩ thĩinĩ wa Kiambu County, Kamenu Ward, na tũrĩ na Mheshimiwa Peter Mbũrũ, nĩwe ũthurĩtwo arĩ ta MCA wa Kamenu Ward arĩ gũkũ. Na angĩkorwo nĩ wakorera tũkĩrĩkĩrĩria kũmuramura magathĩti, nĩ waigua tũkĩaria ũhoro wa nditimũrano ĩratanywo mũthĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ĩgiĩ nominated MCAs icio. No tũkwaria na Mheshimiwa Mbũrũ wa Kamenu. Wĩ mwega mũnene? Thank you mũno. Ũhoro? Kamau. Good to see you. Very happy to see you. Nĩ wega ũguo. Thank you, thank you. Karibu sana. Asante sana. Tareke mwĩroreri hambe akũmenya makĩria ũkĩmũgeithagia. Thank you mũno, Kamau wa Kang'ethe. Ngakena mũno na ngaraha mawega ma Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũrĩa ũtanjũĩ, hihi ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Mbũrũ wa Mũngai. Nakuo kũrĩa macinani manjũĩ ta Mbũrũ wa Kamenu. Mbũrũ wa Kamenu nĩwe MCA mũthure kũrĩa Kamenu Ward. Na Kamau, nĩ nyendaga kwĩra andũ Kamenu ĩ kũrĩa Thika Town constituency. And on top of that, Kamau, Kamenu nĩyo ward ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ward ĩrĩa ĩna aikia a kura 55,315. Ũguo nĩ nene na ũingĩ wa andũ kana wariĩ wa ũingĩ itũũra? Wa Ũingĩ wa andũ in andũ. Terms of voters size, 55,000 voters. 55,315 maina. Kang'ethe, andũ aya nĩ manjĩkire gĩtĩo kĩingĩ mũno tondũ nĩ maheire kura makĩria wa kura 0,000. Na rĩrĩa itarakĩrĩ MCA ndĩrarĩ mwarimũ. Rĩu koguo mandutire kĩrathi magĩkĩnjĩra ndũkũrĩa gĩtĩo coka kĩu. Rĩngĩ ũka tũgũtũme kũrĩa mbunge ya Kiambu. Koguo nĩ ngenagĩra Ngai na ngacokeria andũ a Kameno ngatho mũno mũno mũno. Na kũrĩa Kameno tũraiga wĩra wariĩ. Wĩra wariĩ. Yes. Rĩu Kameno rĩ, Kameno ĩna taũni ta ĩrĩkũ ũguo nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ? Kameno ĩna taũni ĩrĩa ĩngĩkiuga yũĩkaine mũno, kũndũ gwĩtagwo Makongeni, gũikũrũke kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo. Kĩganjo rĩu nĩkuo gũkoragwo gũkinyanĩte andũ ta makinya ndaci-inĩ kũihũra. Tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthii, Kisii Estate. Kisii Estate. Tũikũrũke kũndũ gwĩtagwo Landless, ngarĩkia kũndũ gwĩtagwo Sarama. Oh, koguo Kameno nĩ ũkiuma Thĩka nĩ rĩu. Ũkiuma Thĩka. Rĩu ũthiĩ Matu. Yes, ũthiĩ Matu, ngarigania na Gatuanyaga, mũkĩra ũyũ ũngĩ ngarigania na wondi ĩtagwo Hospital, na rĩu gũkũ kũngĩ ngakĩrigania na wondi ĩtagwo Township, Kĩandutu kũu ũguo kwa mheshimiwa mũrata wakwa wĩtagwo Mheshimiwa Kentams. Nĩguo. Nĩguo. Ĩ gũkũ itũra rĩrĩ rĩtagwo rĩrĩ rĩtagwo rĩtwa ta rĩa na haha Kikuyu Mũgũga. Ah, Mũgũga rĩu ĩ wondi ĩtagwo Gatuanyaga. Oh, okay. Rĩu koguo Mũgũga nĩ umĩte haraihu ũkiumĩra rĩu Thĩka, tondũ rĩu kuma Mũgũga gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ngũriba. It is in the far end ya Thĩka. Nĩguo. Ah, ithuĩ tũrĩ o haha gatagatĩ-inĩ tondũ nĩ wakĩigua hakĩrĩ na Gatuanyaga na Ngũriba kũrĩa mũico-inĩ. Asante. Nĩguo. Na ndona andũ acio a Kameno makũhe gĩtĩo kĩu gĩa Mũno. gũgũthura waingĩra thĩinĩ wa mbunge ya Kiambu. Mheshimiwa Peter Mbũrũ ũkĩneo kamĩtĩ ya barabara na ũkui. Wega biũ. Nĩwe chairman. Kũrĩa mbunge nĩ niĩ chairman wa kamĩtĩ ya barabara, transport, infrastructure and public works. Nĩguo. Rĩu rĩ, njĩtĩkĩria na gĩtĩo twanjie cia mbunge. Thank you. Tũcoke tũke cia itũũra. Hatirĩ mbara ona na hanini. tũrigie na cia kaunti tondũ we nĩwe chia wa Wa mabarabara barabara. Kiambu. Rĩu nĩ ndona nũ ngwĩra nĩ ũndũ wa kabarabara ke harĩa. Kana thĩna. Harĩa ũgĩthiĩ gwa cũcũ. Rĩu rĩ, nĩ waigua tũkĩmuramura ngathĩti ya The Standard Mũno. rũgano rwa ndereti ĩrĩa yarĩhwo ũmũthĩ thĩinĩ wa mbunge yanyu ya Kiambu ĩkoniĩ MCAs a kwamũrwo. Na mwĩroreri, ndeto nĩcio icio: motion to revoke voting rights of nominated MCAs kicks up a storm. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, Mbũrũ wa Kamenu? Thengiũ mũno, Kamau wa Kang'ethe, tondũ o toguo mwandĩki wa ngathĩti araiga, Kiambu kwĩna gatogo na handũ hena ndogo hatiagaga mwaki. Ena mheshimiwa mũrata wakwa, mheshimiwa wĩtagwo Hezron wa kũrĩa Riabai, na ngurubu ĩkĩnyitanĩte ĩho MCA mathurĩtwo na kiumia gĩthiru nĩ makoretwo mena agenda ĩno ya kũrehe motion ya kweheria nominated members kuma wĩikia wa kura thĩinĩ wa maũndũ marĩa marahutania na mbeca cia mũingĩ kũrĩa Kiambu. Na nĩ gũkoretwo kwĩna nditimũrano tondũ nginya motion ĩyo ĩngĩgakinya harĩa mbunge rĩ, nĩ tũkoretwo tũgĩ na maũndũ merĩ matatũ ma kwaranĩria na kwaga kũiguana, na nĩkĩo twakiugire reke cira ũgatuĩrwo harĩa mbunge. Motion ĩyo ĩrendekithia nominated members of county assembly ya Kiambu matigacoke gũikia kura ũndũ wĩgiĩ money bills ciothe cia gũkũ gwitũ Kiambu. Na niĩ ndĩ ta MCA mũthure, ngakorwo ngĩregana na ũhoro ũcio na njĩra ya igũrũ mũno mũno. Na of course nawe na itũmi. Na ndĩ na itũmi cia kũregana na ũhoro ũcio, tondũ kĩndũ kĩa mbere, katiba ya Kenya is a supreme law. Gũtirĩ watho ũkĩrĩte katiba ya Kenya. Na ona ũmũthĩ kũrĩa mbunge no tũgũkorwo tũkĩrana atĩrĩrĩ, gũtirĩ hingo standing orders ingĩkorwo ikiuna katiba ya Kenya, tondũ standing orders cikoragwo o cigĩtũteithia na mĩtaratara ya gũtwarithia mbunge, no ti mbere. gũkorwo kuga atĩ nĩguo watho. Ũngĩrora ũrĩa marageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, marageria kuga atĩ ona senate rĩ, gwĩkagio kura na delegation, na ithuĩ tũkamera atĩrĩrĩ, senate rĩ na county assembly na national assembly rĩ, icio nĩ setup tofauti mũno. Kĩndũ kĩa mbere tũkaiga atĩrĩrĩ, katiba ya Kenya nĩ pronunciatete wega mũno na ĩkaiga atĩrĩrĩ, voting cia money bills in senate rĩ, ciĩkwo in delegations, na katiba ĩyo yenyewe ĩgatua the 47 counties into 47 delegations, iria iratongorio nĩ senator ũrĩa ũthurĩtwo. No katiba yoka thĩinĩ wa national assembly na county assembly ĩkaiga atĩrĩrĩ, matua ma mbunge rĩ, marĩtuagwo kũhetũkĩra majority of the members. Koguo hatirĩ handũ katiba ĩraiga ũhoro wa delegations, in the national assembly na in the county assembly. Kĩndũ kĩa mbere tũkaiga ũhoro wa nomination rĩ, nĩ ũhoro umĩte kũraihu mũno, tondũ kũngĩgatuĩka nĩ gũkũgĩa nominations cia both, ona athuri nĩ manominĩtagwo, ona ta kũrĩa gwitũ twĩna athuri manominĩtĩtwo. Ta rũgamĩra hau, ta twĩre atĩrĩrĩ, ta tũririkanie Kiambu yothe ĩna MCAs aigana? Kiambu yothe twĩna MCAs 86. 86. 86 MCAs. MCAs. Agũthurwo nĩ aigana? Agũthurwo nĩ 60. Agũthurwo nĩ 60. Agũthukio nĩ mĩrongo ĩrĩ ĩrĩ na na atandatũ. atandatũ. Na ũrauga harĩ ona arũme haha? Tũkeheria he mũrata witũ ũrahurũkire, mũheshimiwa Ezra, tũgatigwo 25. Koguo rĩ, out of aya 25 rĩ, hena mũthuri wĩho wĩtagwo mũheshimiwa Curu, na hena haraĩ na mwanake ũcio wĩtagwo Ezra. Koguo aya angĩ othe rĩ, nĩ atumia. Tareke nĩgetha maitũ ataũkwo ĩ, mũndũ ũyũ ũnominĩtĩtwo ĩ, anominĩtĩtwo nũ, anominĩtĩtwo nĩkĩ? Amũrwo nĩkĩ? Gwatuĩka nĩ ũrĩa ti ũyũ nĩkĩ? Yani, na wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Thank you. Nomination rĩ, ciũkaga tondũ ciĩ thĩinĩ wa katiba, atĩ tweka gĩthurano rĩ, kwĩ affirmative action yokire ya two third gender rule, atĩ thĩinĩ wa mbunge ĩrĩa rĩ, gũtigakorwo kwĩna more than two third gender. Arũme arũme matikaingĩhe, matikaingĩhe na atumia aitũ matikaingĩhe. matikaingĩhe, so tũkorwo atumia arũme two third, atumia two third, na no gĩtama gĩkĩ no kĩgarũrũkanwo, ũkore atumia nĩ two third, nĩ arũme tũranominate nĩ ũndũ wa kĩ gender affirmative action. So kĩndũ kĩu thĩinĩ wa katiba, after gĩthurano gĩothe rĩ, political parties kũringana na ũingĩ wacio rĩ, nĩ inominataga members ona national assembly na county assembly nĩ ũndũ wa kũihũria. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gender, kwĩna special interest cia mbere nĩ gender, ya kerĩ nĩ persons with disabilities, ya gatatũ nĩ youth, na ya kana nĩ marginalized. Icio nĩcio interest iria irepresentagwo through nomination. Gender rĩ, thĩtia whether both male and female. Persons with disability nĩ andũ arĩa mena mawa mena Mawathe. mawathe. Na wathe ti kwĩremwo. Na wathe ti kwĩremwo. Ona twĩna mheshimiwa mũrata wakwa wa kuma kũrĩa Rari Kĩrenga, mũthure ena wathe, na athurirwo na kĩama kĩa independent, rũri rwake rwarĩ karati. Na wĩra nĩ biũ. Wĩra nĩ biũ, nĩ araruta wega biũ. Koguo Maina rĩ, koguo Kamau rĩ, nomination ici rĩ, cikoragwo cikĩ bridge ka gap keho konetwo nĩ ataaramu a katiba, atĩ gender ĩgĩkĩrwo ndĩgagĩkĩre ĩno ĩngĩ, okorwo nĩ persons with disability makorwo mena mũndũ ũreka atĩa? Ũramarepresent, ũramatetera. Na andũ marginalized, Na andũ ũndũ ũmwe na marginalized, youth. Yes. Ngai ũria atĩrĩrĩ, mheshimiwa Mbũrũ wa Kameno, yes yes Kwĩ mbeca ciheagwo maũndũ ma gender. Yes. Kwĩ mbeca iheagwo maũndũ ma andũ disabled. Yes. Kwĩ mbeca Kiambu iheaga youth Yes. na marginalized. Very true. Thĩinĩ wa budget citũ rĩ, ona mĩeri ĩigana ũna mĩhetũku nĩ tũrahetũkirie watho wa PWD kũrĩa gwitũ Kiambu, na tũraiga gũkorwo kwĩna directorate specific ya andũ arĩa mena mawathe. Koguo nĩ kuonania he mbeca tũrĩkoragwo tũgĩka atĩa, tũgĩtenga cia mawathe. Na okorwo nĩ ũhoro wa gender na atumia rĩ, thĩinĩ wa directorate ya youth rĩ, nĩ gũkoragwo na ũhoro wa gender. Koguo he mbeca tũratenga cia maũndũ macio. No ndĩrakĩrwo nĩ mũrehi wa ndereti ĩno, Yes. mũcimi wa Gacui wa Rĩabai, Aha. atĩ ũyũ wa kũnominate rĩ, andũ aya 26, ũmwe nĩ arahurũkire, ahurũke Nĩguo, ũhoro rĩ, ahurũke ũhoro. matiagĩrĩirwo gũikia kura handũ hararĩrĩrio mbeca. Na Maina, Kamau, ngeyũria atĩrĩrĩ, Kamau wa Kang'ethe, ngeyũria atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩ kũrĩa bunge ũtegũkorwo ũkĩhutia mbeca? Gũtirĩ ona ũrĩkũ. Maũndũ mothe marĩa tũthiaga kwarĩrĩria bunge ĩrĩa, whether directly kana indirectly, marakorwo makĩhutia kĩ? Mbeca. Mbeca. Mbeca ici tũrarĩrĩria ũhoro wacio rĩ, irakorwo ikĩhutia athuri, atumia, andũ mena mawathe, andũ arĩa marginalized. Koguo at no point in time tũgakorwo twĩ bunge ĩrĩa tũtekwarĩrĩria ũhoro wa mbeca. Aya, MC ũyũ anominatirwo nĩ kĩama ĩ, Yes. kana nĩ ikundi ici? MC ũyũ rĩ, nomination ciothe rĩ, and the nominating authority ĩkoragwo ĩ kĩama, political parties. Na hinya wa kũnominate thĩinĩ wa bunge rĩ, ũringanaga na performance ya gĩthura Ya gĩthurano, okay. Ta rĩu kũrĩa gwitũ Kiambu, kĩama kĩrĩa gĩakiugaga hingo ĩyo rĩ, kĩarĩ kĩama kĩa UDA, gĩthurano gĩkĩ gĩa 2022. So ũgakora 80% ya andũ arĩa manominĩtĩtwo kũrĩa ũguo rĩ, nĩ a UDA, kĩama kĩa UDA. Kĩama kĩrĩa kĩngĩ gĩbuatĩte rĩ, kĩrĩa rĩu gĩkĩrĩ minority party rĩ, nĩ kĩama kĩa Jubilee. Ũgakora rĩu kwĩnao manominĩtĩtwo nĩ Jubilee. Ũgakora hena kĩama kĩngĩ gĩakĩrĩ ona ajumbe aigana ũna mathurĩtwo, kĩama gĩa CCK, ũgakora nakĩo nĩ kĩnominĩtĩte. Na rĩu ũgakora kĩama gĩa Tujibebe, kwĩna mũjumbe mũnominĩte nĩ Tujibebe. Koguo nomination ciothe cikoragwo ci at the liberty of the party. Na haha nĩho tũraiga atĩrĩrĩ, Kamau, ũngĩkorwo mũndũ ena thĩna na mũmbunge o wothe anominĩtĩtwo, ndakorie mũmbunge, orie mũndũ ũrĩa wekire atĩa, Wamũnominĩtire. Athiĩ kwa athiĩ kĩama. Gwĩ kĩama, ũrie atĩrĩrĩ, kĩama, mwatũreheire ng'ania nĩkĩ no ti ng'ania? Kaĩ mũrekũa hena maũndũ personal hihi? Nomination no ĩkwĩ rĩmwe igĩkoragwo ciĩ citagĩkoragwo ciĩna waragania tondũ wa itũmi tofauti, tondũ no akĩigua ũrĩa aranominate nĩ mũndũ ũtakĩrĩ thĩinĩ wa mbunge, nĩ kĩama, na nĩ tũĩ ũhoro wa ciama, rĩmwe nĩ gũkoragwo kwĩna ũkarabati moja mbili tatu, na gũkorwo atĩ hena mũndũ hihi ũngĩkorwo ena kĩũria. Niĩ personally, ta mũjumbe mũthure wa kũrĩa Kiambu, I have no personal problem or any problem na mũjumbe wothe ũnominĩtĩtwo kũrĩa Kiambu. He mũndũ ũmwe mũtongoria wa Kiambu ĩ, ndiraririkana no Nĩguo. no mwĩroreri no andeithie kũririkana, wetire MCAs a kwamũrwo maiyũria ndua. Ndanaigua metĩtwo ũguo. Nĩ wĩra wao ũtonekaga ĩ, kana nĩ kĩ, ona gũtuĩka we ũkĩrĩ wa gũthurwo? Niĩ ndĩ wa gũthurwo. No reke njeherere karaini kau, reke ngũcokie karaini kangĩ. Mbũrũ wa Kameno, mũrehi wa ndereti ĩno rĩ, tondũ ndona mheshimiwa Hinga wa Kabete akiuga nĩ puppet. Nĩ gũtũmwo mũkĩrora, kana nĩ ũndũ umanĩte nawe gũthũrima akona hihi MCA wa gũthurwo nĩ arahĩngwo mĩrandi yake ya maendeleo kwake nĩ ũyũ ũtarĩ mũthure? Ngugĩte, Kamau, ũngĩona gatogo handũ no nginya hakorwo hena mwaki. We read a lot of mischief thĩinĩ wa mũswada ũyũ, tondũ ũngĩkorwo Kamau, twĩke ithabu ritũ, tuge atĩrĩrĩ, twĩ ajumbe 86 kũrĩa gwitũ mbunge, already kwĩna ajumbe 25 a gũthukio. Mũjumbe ũyũ 25 rĩ, ndarĩ na maũndũ ma wodi, na noguo kwagĩrĩire. In fact, ajumbe a nominated matikoragwo nginya ofici ciao wodi, ofici ciao ikoragwo harĩa Kiambu taũni, tondũ ndarĩ na shughuli cia wodi, ndarĩ na kĩ. Andũ aya tũkĩmera inyuĩ rĩ, nĩguo mũtikarehe mũhatĩkano na mũjumbe mũthure kũrĩa ũguo rĩ, Tondũ ta imagine Kameno, niĩ ndĩna ofici yakwa na ndĩna MC ũngĩ mũthure mũthukie ofici yake kũrĩa matũra-inĩ. Nĩ twaugire Mũtingĩikarania. tũtingĩikarania. Ĩĩ, mũtingĩikarania. Ajumbe a gũthukio tũkĩmahe ofici ciao kũrĩa Kiambu. Nĩkĩo ndĩraiga na nĩkĩo mheshimiwa Hinga araiga atĩrĩrĩ, hena kaũndũ keho tũrageria gũthoma, na politics is a game of numbers, tondũ itũmi iria maraheana cia kuga atĩ ajumbe a gũthukio meherio ũhoro-inĩ wa gũikia kura rĩ, nĩ itũmi itangĩ hold maĩ. Kĩndũ Tondũ? kĩa mbere, makaiga atĩrĩrĩ, mũjumbe wa gũthukio atĩ nĩ no aikie kura yake against ũrĩa ajumbe a gũthurwo marenda. For the last budget iria ciothe tũhetũkĩtie, na no nyende mũjumbe o wothe wa Kiambu ũmwĩte haha ũmũrie nĩrĩ mũjumbe wa gũthukio arĩ aikia kura kũregana na ũrĩa mũjumbe wa gũthurwo arenda. Tũgacoka tũkaiga atĩrĩrĩ, budget yakĩhetũkio rĩ, execution ya budget ĩyo rĩ, ĩkoragwo ĩkĩhutia governor na mũjumbe wa gũthurwo. Okorwo nĩ gabarabara ndĩrenda, nĩ niĩ thiĩ njĩre governor nĩ ndakũhetũkĩirie mbeca cia bara haha, ndeithia ũrĩa tũgwaka bara ĩno. Okorwo nĩ irathi cia ECD tũraka, hatirĩ handũ mũjumbe wa gũthukio agathiĩ ere governor njakĩra kĩrathi haha, njakĩra kĩrathi harĩa. So it is a plan and a strategy ya kwamba kĩndũ kĩa mbere gwatũrania mbunge maita maigana? Merĩ. Maita merĩ. Ũndũ ũmwe nĩ tũĩ atĩ Kũgĩe mbunge ya kũgĩe athure mbunge ya athure na na amũre, ya na ya gũthukio. kwamũrwo, eh. Na ũcio ona nĩ ũndũ ũtarĩ waiguĩka, tondũ na standing order na watho ugĩte atĩ mbunge ĩkoragwo ĩ complete only twĩna elected members na nominated members. In fact, before tuoete kiapo rĩ, tũkoragwo tũrĩ andũ a kawaida. Tuoya kiapo nĩguo twĩtagwo kĩ members of county assembly. So gũtirĩ hingo tũngiuga atĩ mbunge no ĩkorwo ĩ complete ĩtarĩ na nominated members. Ũguo kuma ngoro-inĩ yaku, Ĩĩ. aya kũnominĩtwo ti andũ mahĩngaga a gũthurwo? Ona gũtirĩ handũ Kũruta mahĩngaga andũ a gũthurwo ona hanini. In fact, ona nĩo matũteithagia makĩria, tondũ commitment ya andũ a gũthurwo nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ. Nĩ ndĩrabatarĩkana hau ũrĩa ũguo matũra-inĩ, nĩ ndĩrabatarĩkana kũna, nĩ ndĩrabatarĩkana kũna, no mũjumbe wa gũthukio rĩ, commitment ciake nyingĩ ikoragwo ciĩ wĩra wa mbunge. No ng'ania wa ng'ania aranjĩra atĩrĩrĩ, chair, ng'ania wa ng'ania aranjĩra atĩ MC aya kũnominĩtwo aingĩ ti a Kiambu, ti wazali wa Kiambu, ti andũ marĩ na interest cia kaunti ya Kiambu at heart. Ngoro ciao itirĩ Kiambu. Kamau, ngugĩte atĩrĩrĩ, Uga acokera o rĩngĩ. Njokere o rĩngĩ. Mũndũ Cokera. wĩna kĩũria kĩgiĩ mũjumbe mũthukie kũrĩa Kiambu, ona ndũkorie mũjumbe ũcio, tondũ ũngĩkona nguru ĩ metha-inĩ nĩ kũigĩrĩrwo ĩkĩre atĩa? Ĩigĩrĩirwo tondũ Ĩigĩrĩirwo hau. ndĩngĩhota kwambata hau. Tondũ ndĩngĩhota kwambata hau. Wenda kwenda kũmenya ajumbe othe a UDA manominĩtirwo nĩkĩ, thiĩ gwĩ kĩama kĩa UDA ũmorie, out of andũ arĩa othe mirioni ciothe muonire Kiambu rĩ, mwarehire ng'ania nĩkĩ mbunge-inĩ ya Kiambu? Njuge ũngĩkorwo he mũndũ warĩ na complain ya ajumbe a gũthukio a Kiambu rĩ, watho ugĩte atĩ within 6 months after nomination rĩ, no challenge Haya. ũhoro ũcio igoti-inĩ. Haya, ndereti ĩno kĩhumo kĩayo nĩkĩ? Ũreciria ĩrehetwo nĩkĩ? Ndereti ĩno kĩhumo Ĩracocerwo nĩkĩ? Ndereti ĩno kĩhumo kĩayo rĩ, na niĩ maina mbara cia Kiambu tũcionagĩra haraihu mũno. Mbara cia Kiambu tũcionagĩra haraihu mũno, na ici nĩ mbara ciũkĩte Kiambu, na mbara ici nĩ gũthugundwo ithugundĩtwo, ithabu rĩgekwo, na ĩno rĩu nĩ strategy ya kũingĩria mbara ici thĩinĩ wa Kiambu. Mbara ici iraingĩrio na njĩra ĩrĩkũ? Twĩre. Kĩndũ kĩa mbere, ndaiga abangi a mĩcoro ĩno yothe rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gwatũra mbunge maita maigana? Merĩ. Merĩ. Gũkorwo rĩu kwĩna mbunge ya andũ a gũthukio na gũkorwo kwĩna mbunge ya andũ a gũthu a gũthurwo. Nĩ mwacoka mwaiga atĩrĩrĩ, aya a gũthukio rĩ, ikarai kando tũgĩka maũndũ ma bajeti citũ, tũkĩhetũkia maũndũ ma mbeca citũ, ikarai kando mũtwĩrorere. So inyuĩ a gũthurwo nĩ inyuĩ mwatigwo kĩharo mwĩke ũrĩa mũgwĩka atĩa mũkwenda. Ona ũngĩthikĩrĩria nginya mũrehi wa ndereti ĩno araiga atĩrĩrĩ, mbeca nĩ ihetũkagio No itiraruta wĩra kũringana na ũrĩa ciagĩrĩ. Ciagĩrĩire. Koguo haha ti ũhoro wa kũhetũkia mbeca, nĩ ũhoro wa gwĩka atĩa? Wa Wa implementation. Implementation. Na implementation has nothing to do with the members. Implementation has everything to do with the executive. Koguo ũngĩkorwo mũndũ nĩ ambia kuorota executive akĩgerera kũgayania bunge, automatically that tells us he gacĩra karĩa mekĩte. Na gacĩra kau maraiga atĩrĩrĩ, maraiga mbunge ya gũthukio rĩ, nĩ magĩte ũrata mũno na gavana witũ, Gavana Kimani wa Matangi. Makaiga ona ũngĩthiĩ obici kũrĩa ũguo gwa gavana, ũkoragwo ambunge a gũthukio. So makaiga atĩ ambunge aya nĩ ta mararehe mũhatĩkano kũrĩa obici-inĩ cia gavana, na nĩkĩo maraiga reke mambe mameherie maũndũ-inĩ makĩ ma mbeca. Na nĩkĩo ndĩraiga gaka nĩ ga strategy. Twambe twatũrwo maita merĩ. Ũguo nĩ kuga ũguo nĩ kuga executive kana rũhonge rwa wathani nĩ kuga governor wa Kiambu, ndagĩtarĩ Paul Kimani wa Matangi, ndarĩ na kũrutithania wĩra wega na MCAs a gũthurwo. Aca, ũguo ti kuga ũguo, Kamau, tondũ niĩ ngĩrĩ MCA wa gũthurwo na tũrutithanagia wĩra mũno na gavana ona ũmũthĩ, tondũ motion ĩyo nĩ tũkũmĩhota kũrĩa bunge. Ithuĩ twĩ ta MCAs a gũthurwo twĩna aingĩ mũno marona this thing is baseless, tondũ ũngĩkorwo tũtirorania ũhoro wa kũhetũkia, tũrorania ũhoro wa kũrutithia wĩra mbeca rĩ, wakĩũria mũmbunge ũrĩa ũhetũkirie mbeca nĩkĩ. Na nĩkĩo, Kamau, ũmũthĩ ũgũtuĩka surprised that the elected nĩ monete na makahingũka maitho atĩ ũũ tũrerwo tweherie ajumbe wenzetu nĩ gacĩra tũreka atĩa tũrakirĩte. Koguo ũhoro wa kũrutithania wĩra wa gavana na MC a gũthurwo rĩ, nĩ relationship ĩkoragwo ĩ njega. Haya, tondũ meragwo kwĩ andũ nĩ ndakũra metagwo mayũri andũ a magetwo na gĩthũngũ flower girls, magetwo maũndũ maingĩ marĩa niĩ hakwa ingĩenda maheo gĩtĩo, no ti kũmagĩra kĩene. Warora mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩthiĩte rĩ, thĩinĩ wa mbunge ya Kiambu rĩ, kwĩ MCA wa kwamũrwo wĩkĩte kaũndũ gĩa kũguna andũ a Kiambu, wanarehe ndereti ĩkũguna, waneka ũndũ ũrateithia andũ? Very true. Ta rĩu nĩ ndaiga nĩ tũrahetũkie watho wa PWD. Watho ũyũ wa PWD rĩ, ũrarehirwo nĩ mũmbunge wa gũthukio wĩtagwo Mheshimiwa Jacinta Mbasha wa kuma kũrĩa Thĩka, tondũ mheshimiwa ũyũ rĩ, nĩwe ũkoretwo ũkĩrũgamĩrĩra andũ arĩa mena mawathe. In fact, Kamau, mĩeri ĩigana ũna mĩthiru nĩ twĩrĩga gũcokanĩrĩria kũrĩa headquarter andũ arĩa othe mena mawathe. Na thĩinĩ wa watho ũyũ wa mawathe tũraigirie atĩrĩrĩ, tũtige gũcoka gũturanĩra andũ arĩa mena mawathe na andũ aya angĩ. Okorwo nĩ kĩgĩna kĩa basarĩ kĩragaywo rĩ, andũ arĩa mena mawathe rĩ, magakorwo magĩconsiderwo mekĩ meza special group. Okorwo nĩ mawĩra marĩa marandĩkanwo rĩ, andũ arĩa mena mawathe rĩ, magakorwo makĩheo special consideration. Koguo mũswada ũyũ rĩ, ũrehetwo nĩ mũmbunge ũrĩa ũrarũgamĩrĩra andũ arĩa mena mawathe. Ambunge ya gũthukio rĩ, we have very active members thĩinĩ wa mbunge ĩrĩa itũ. Ingĩmagweta na marĩtwa, ta rĩu mũmbunge ũcio gwĩtwo Rebecca Nyarwai, akoragwo ĩ lecturer haha ũguo, haha St Paul University. Na koguo tuoka nĩ maũndũ ma gũ-contribute ma maũndũ ma County. Bunge ma kaunti rĩ, nĩ andũ makoretwo me na value. Ũngĩthiĩ nginya ũtongoria-inĩ wa bunge rĩ, ambunge a gũthukio nĩ ma vice chair aingĩ mũno. In fact, 70% yao nĩ andũ arĩa mahetwo responsibility cia gũkorwo magĩteithania na machairman kũrĩa ũguo. Ta rĩu niĩ, for instance, ndĩ chairman wa kamĩtĩ ya barabara. Mũnini wakwa wa kamĩtĩ ĩyo ya barabara nĩ mũmbunge wa gũthukio etagwo Esther Nyaga. Koguo tukiuga atĩ andũ aya matirĩ na mawĩra rĩ, no tũkorwo tũmahĩtĩirie mũno. Nĩguo. Asante. Ngwĩciria twambe tũikĩrie, tondũ nĩ thaa 2 rũcinĩ. Rĩu ona twacokereria tũgũthiĩ Kamenu Ward na Kiambu County, tondũ we nĩwe chair wa kamĩtĩ ya ya mabarabara barabara. thĩinĩ wa county ya Kiambu. Mwĩroreri, ndũgathiĩ haraihu. Studio twĩna Peter Mburu Kamenu, MCA Kamenu Ward, na ndĩrona ngĩrwo ngoithie mũno nĩ andũ aingĩ marutaga wĩra nao wa warimũ na angĩ ona mwathomaga nao. Very true. Nĩ tũracokereria. Asante sana, Kamau. Nĩ ũhoro mwega atĩa nĩ twacokereria thengio mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ tũraria ũhoro wa ũkũria wa matũra na thĩinĩ wa studio cia Inooro TV tabarĩra Inooro rũcinĩ twĩna mheshimiwa Peter Mbũrũ wa kuma kũrĩa Kameno, etagwo Mbũrũ wa Kameno, na Kameno nĩ wondi ĩrĩ thĩinĩ wa Thika constituency. Gũkoragwo na ikia kura 55,000. Ĩ nĩwe kwĩ matũra ma mbunge matarĩ andũ ta acio? Ĩ nĩguo. Eh? Kamau. Ĩ. Ona kura iria ndaheirwo njindĩte ambunge ingĩ mũno. Mũno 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 mũno. Wĩna mũrigo mũritũ ciande-inĩ ciaku. Nĩma. Then waingĩra mbunge ya Kiambu ũgĩgĩtuo chair wa Nĩguo. kamĩtĩ ya barabara. Ĩĩ. Nĩkĩ ndĩraigua atĩ wa Matangi, gavana wa Kiambu, ndekũhe andũ mawĩra ma gwaka bara? Nĩguo. Ekwenja bara na matinga ma kaunti, Nĩguo. ekũhũthĩra mainjinia ma kaunti, ekũhũthĩra maũndũ mothe ma kaunti, na ithuĩ tũgũkũruta indo kũ? Nĩguo. Andũ a biacara, contractors. Kamau, na ũguo waiga nĩguo, ndũhĩtĩtie atĩ kuma thirikari ya Kimani wa Matangi ĩingĩre wathani-inĩ wa gũtongoria Kiambu, nĩwe gavana, nĩwe ũkĩ-implementaga budget ĩrĩa twamũhetũkĩria, na gavana nĩwe ũgĩthondekaga policy iria cigũkorwo igĩtongoria wathani wake. Gavana Kimani wa Matangi aingĩra, kĩndũ kĩa mbere nĩ aigire nĩ ekweheria ũhoro wa kũheana makandarathi ma gwaka barabara, na gĩtũmi gĩa kuga ũguo tondũ arakĩrĩ seneta mĩaka 10, nĩ mũkĩũĩ ũguo, na gũkorwo wĩ seneta mĩaka 10 nĩ gũkorwo nĩ ũra understand devolution. No facts on the ground nĩ atĩrĩrĩ, out of the pending bills iria ciothe tũrakorire thĩinĩ wa thirikari ya Kiambu, the biggest component ya pending bills icio rĩ, ciĩ thĩinĩ wa directorate ya barabara na department ya mabarabara. Na pending bills icio nĩ andũ maheirwo wĩra, thĩ wĩite maramu gabara karĩa, aheirwo wĩra thĩ wĩke kaũndũ karĩa barabara-inĩ, 2 billion thĩinĩ wa pending bills. Na nĩ tũĩ generally wĩra wothe rĩ, nĩ ũgĩkoragwo na element ya cost ya wĩra ũcio na profit margin ya wĩra ũcio. Koguo kĩndũ kĩa mbere, rĩrĩa weheria contractors rĩ, no agĩkorwo wahota kweheria component ya profit ĩrĩa ĩragĩthiaga thĩinĩ wa ma contractors. Ũgacoka ũgakora thĩinĩ wa tendering process ciothe rĩ, nĩ gĩkoragwo na corruption na kĩ, ũhoro wa kickbacks na kĩ na such factors, gũkorwo atĩ model ya kũheana contractors no ĩgĩkorwo ĩ na goro gũkĩra kwĩrutĩra wĩra ũcio rĩ, triggered thirikari ya ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi kuga it is more effective kwĩyakĩra barabara. Tũgakorwo twĩna matinga ma kaunti, tũgakorwo twĩna marori ma kaunti, tũgakorwo twĩna aruti a wĩra a kaunti. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũgũkorwo tũkĩruta with the same amount of money, tũgũkorwo tũkĩruta wĩra mũingaingĩ, tondũ rwa nĩtweheria element ya profit na element ya tax. Nĩ mwaingata andũ, contractors. Yes, twaingata, ti kũmaingata as per se, tondũ mawĩra nĩ maingĩ thĩinĩ wa department ya bara. Kwĩna waki wa mabus park, kwĩna waki wa mataraca, so koguo no element ĩmwe tu ya barabara. Na ti barabara ciothe, nĩ just access roads, tondũ nona ũngĩkorwo nĩ gwĩkĩra rami iria tũgũgĩkĩra rĩ, hatirĩ kaunti ndĩrĩ na capacity ya kwĩkĩra. No maintenance na rehabilitation ya access road rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩhota kwĩkĩra. Nĩ tũgũkorwo twĩna marori ma kaunti marĩa maragĩra material thĩinĩ wa kware iria ci cia kaunti, kana hihi handũ hangĩgĩkorwo hena material cia raithi cigatwarwo thĩinĩ wa kũrĩa mawondi gwitũ. Oh, okay. Nĩguo. Okay. Yes. Watho nĩ ũramwĩtĩkĩria gwĩka ũguo? Watho nĩ ũratwĩtĩkĩria gwĩka ũguo igana kwa igana, tondũ nĩ wakĩona ithuĩ enyewe rĩ, marori nĩ ma kaunti. Nĩguo. Yes. So far rĩ, tondũ ũkĩrĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno rĩ, ũngiuga ũndũ ũcio wa gavana wa Matangi ũhotete kana ũhotekithĩtie barabara cigana atĩa gwakwo, na kaunti gacebu mbia ta cigana? Nĩguo, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, Kamau, tondũ Thank you. It is about cost saving, na ũngĩkorwo hatirĩ na cost ĩrasavwo rĩ, it is not worth doing it. Ta rĩu ngũheana mũhiano na kũrĩa gwakwa, tondũ it is good to give by example. Thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 2 tũkoretwo tũkĩruta wĩra, nĩ hotete gũkorwo nĩmĩte na ngaita maramu bara makĩria wa kilomita 0. That is the linear length ya bara icio thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 2. Nĩ ngũheana mũhiano, nĩ tũrathondekire bara kũrĩa ũguo mwena wa Sarama. Bara ĩratũrĩte ĩgiĩte andũ ĩtagwo Jungle Road, ĩgaikũrũka bara ya kilomita 3. Tũke bara ĩngĩ ĩrĩ o hau ũguo Landless ya bara ya ICT nĩ tũmĩthondekete. Tũke Makongeni, tũke bara ĩno ya St Murumba nĩ tũmĩthondekete. Tũthiĩ Kĩganjo. So in the real example ta niĩ rĩu ũngĩkorwo nĩ hotete gũthondeka kilomita 0 cia bara rĩ, na mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ, ũcio ona nĩ ũndũ ũtarĩ wahotekeka kana ũndũ ũtarĩ woneka. Ira twatinda mũcemanio na department ya barabara na in total nĩ maratwĩrire na tũrahota gũ verify na members arĩa mararĩ kuo. In this financial year barabara iria cihotete gũkorwo ikigradwo na ikagravelwo nĩ makĩria ma kilomita 352. Kiambu yothe 352 kilometers. Iragereka wega. Iragereka. Iria igradetwo tu kũhingũrwo peke yake nĩ makĩria wa kilomita 700. So tũgĩka ithabu rĩu ũguo atĩ within that financial year nĩ tũhotete kũ grade kilomita 700 na kũ gravel kilomita 350. Ndigwĩciria nĩ tũrathiĩ ũru. Tũrĩa tofauti tondũ ndarigwo hau kũ gravel na kũ gravel rĩu nĩ kũrĩma bara ĩyo, gũita maramu, kũmĩmonda, gũita maĩ, kũmĩ shape. Koguo ĩyo nĩ bara complete. Kũu nĩkuo kũ gravel. Kũu nĩkuo kũ gravel. Kũ grade nĩ kũka na itinga kũhingũra bara handũ hatarĩ hahingũrwo. Twambagia na grading ya barabara, tũgacoka rĩu tũgakĩmĩ gravel. Rĩu ũndũ ũyũ ũtũcĩvĩte ta kĩ ũguo kũrĩ county? Nĩ ũcĩvĩte cost saving o substantial enough ĩrĩa itangĩhota kuga nĩ milioni 400 kana nĩ milioni cigana ũna ũguo, tondũ ndaiga ũngĩkorwo nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩ increase length ya wĩra ũrĩa tũrutĩte rĩ, automatically nĩ gũkiuga hena cost saving tondũ budget no ĩrĩ ĩmwe. Na no hakoretwo hena challenges cigana ũna ũguo tondũ rĩu nĩwakĩigua nĩ kamũtindo gatararĩ ho, nĩ kamũtindo kerũ goka, na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩritũ ta gũcenjia. Changing old habits nĩ ũkoragwo wĩ ũndũ mũritũ mũno. Ũgakora rĩu department kũ iron out atĩ nĩ tũraimire ũhoro wa contractors tũkarehe ũhoro wa unit, nĩ ũkoretwo ũkĩrehe some teething challenges. Ũgakora rĩu hihi kwĩ wodi imwe gũtarathiĩ ũrĩa hihi kwagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩthiĩ, na wacoka warora nĩkĩ ona ti atĩ nĩ wĩra wĩgiĩ kĩ, nĩ wĩra wĩgiĩ execution, atĩ nĩ gũtũmirwo wodi fulani mũthiĩ mũrute wĩra, no rĩu arĩa magĩtũmirwo rĩ, nĩguo nao marĩonaga challenge matarenda, tondũ no igua wĩra ũyũ ũra involve sub county engineers, ũra involve andũ a county, na matiramenyerete ũguo. Andũ aya maramenyerete kandarathi ĩheanwo mone kĩrĩa marona, na rĩu macoke mathiĩ makĩrore wĩra meta nyabara, no rĩu nĩo mararuta wĩra ũcio. Good. Ndĩrona kamĩtĩ ĩno yaku, Mheshimiwa Mbũrũ wa Kameno, no ĩroraga maũndũ ma stage. Kwĩndĩ kwĩrĩga gũkorwo na ngucanio kũrĩa Thĩka. Nĩguo. Kwarĩkĩrĩirie atĩa? Nĩguo. Kamĩtĩ ĩno yakwa ya barabara nĩyo ĩroraga ũhoro wa bus parks, ũhoro wa stage. Na nyambe njokerie thirikari ĩrĩa ĩratongorio nĩ ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi, tondũ okorwo he ũndũ tũgeretie juu chini nĩ ũhoro wĩgiĩ kũ upgrade ma stage marĩa mekuo. Ta rĩu Kamau mũrata wakwa, stage ya mbere ĩrĩa yakirwo Kiambu ng'ima, yakĩtwo kũrĩa gwakwa Kameno, stage ĩtagwo Makongeni Bus Park, a modern bus park ĩrĩa yakĩtwo kũndũ gũtarĩ kuoneka stage. Tũgacoka tũgoka haha Kiambu hena bus park ĩrakwo, ona actually nĩ ndĩku. Ũthiĩ haha Gĩkũyũ hena bus park ndĩku. Ũthiĩ harĩa Karori ha mheshimiwa mũrata wakwa Boxer, ona bus park yake nĩ ndĩku. Ũthiĩ Gĩthũngũri kũndũ gwĩtagwo Ngewa, bus park nĩ ndĩku. Ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo kũrĩa Gatũndũ kwĩna bus park ĩgwakwo. Ũke haha Ruiru handũ hetagwo OJ he bus park ĩgwakwo. Koguo through mbeca iria tũhetũkĩirie executive thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ya barabara, no tũgwete bus park icio ciothe ciakĩtwo. Inegene rĩrĩa rĩrarĩ kũrĩa ũguo Thĩka rĩgiĩ andũ a matatũ is all about administrative issues. Atĩ he ngari fulani ciĩrirwo ciraigĩra handũ harĩa matagĩrĩire kũigĩrwo, na sector ya matatũ Kamau nĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩhana, nĩ ĩkoragwo ĩ sector a bit challenging. It thrives in chaos. It thrives in chaos, in hooliganism na tũmaũndũ ta tũu ũguo. Koguo njuge arũrũngani arĩa marĩ Thĩka, yes, nĩ mathikĩrĩirio na concerns ciao ciarĩ genuine, Makaiga inyuĩ matatũ sacco ĩno nĩ mwĩthire mwaiga ngari cianyu haha, mũtiagĩrĩirwo gũciga haha. Haya, municipal manager ũrĩa ũrarĩ kũu ũguo nĩ amerire, "Rutai ngari cianyu haha, twarai harĩa." It is purely administrative issues. Na nĩ resistance to change ĩkoragwo ĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo na mbara nyingĩ mũno. Koguo that was purely administrative, na andũ a matatũ nĩ andũ athĩka, ti andũ oru. Matongoretio nĩ chairman witũ kũrĩa ũguo wĩtagwo Thuo wa matatũ cia Manchester rĩ, nĩ akoretwo agĩtwara andũ acio na njĩra yagĩrĩire. Mageithĩke mũno ona nĩ andũ a matatũ nĩ arata akwa. Geithĩka rũcinĩ no harĩa kwĩragwo atĩ you thrive in chaos. Morning, njĩtagwo Kamau wa Mũthanga kuma Kameno Ward, Makongeni. Very true. Ĩra njamba ĩyo ithuĩ ta aikari a Makongeni nĩ tũkenetio nĩ ũrĩa arathondekire tũbarabara na street lights phase 4, 5, 6 nginya Kisii Estate. Njata yake rĩu hatirĩ nganja nĩ ĩrambata. Thengio mũno. Kamau wa Mũthanga nĩ mũrata wakwa mũno, na jeshi yothe ya Mũthanga ya harĩa Cero, ya haha Makongeni BAT, ya harĩa ũguo ũkĩingĩra harĩa Engine, acio nĩ arata akwa othe mũno. Haya, nĩ twacokio rĩrĩ na wĩtĩkĩre nĩ Njokio ho. Mwĩroreri watũcokia ndeto-inĩ ya nominated MCAs. Njokia ho. Good morning, njĩtagwo Ivan Kife kuma Dagoretti. I support the motion. Reason being, nominated MCAs are directly nominated by governor. True or false? Very false. The problem is that all nominated MCAs pledge their allegiance to the governor. True or false? False. This means anything that governor wants in parliament already, they always have the quota of votes needed. In Kiambu, there are 25 nominated MCAs. This number is a threat to county assembly in anything that the governor would want to curtail. Ndathoma ũrĩa andĩkĩte, itekwenda kũ-edit. Na nĩ ngũmĩcokia oro ũguo ĩhana. Mĩcokie tu. Nomination, kĩndũ kĩa mbere njugire, yũkaga through political parties. Ta rĩu kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩarehire those nominated members. And funny enough, Kamau, Governor Kimani wa Matangi ndaheirwo slot tiga igĩrĩ ona ĩmwe. Gũtirĩ MCA ona ũmwe wa gũthukio wĩ thĩinĩ wa Kiambu County bunge ya gatatũ wanyitirwo nĩ Kimani wa Matangi ũguo akĩrehwo. MCAs acio agũthukio mathukirio, okorwo nĩ wa Thĩka athukirwo nĩ mũmbunge wa Thĩka, okorwo nĩ wa Juja athukirwo nĩ mũmbunge wa Juja, okorwo nĩ wa Thĩka hena wagĩthukirio nĩ andũ tofauti. No kuga atĩ mathukirio nĩ gavana, mau nĩ maheni matheri piũ. Gavana Kimani wa Matangi ndarĩ ona tigĩri ũmwe. Allegiance ya MCA atĩ ĩkoragwo gwĩ gavana, surprisingly, Kamau, Twakũigua mũno. out of aya MCA 25, kwĩna MCA aigana ũna a constituency fulani agũthukio nĩ mũmbunge fulani mareganĩte kana maretĩkĩrania na aya a gũthurwo. And nĩkĩo ndĩraiga we read mischief, tondũ ũngĩkorwo MCAs aya nĩ gakurubu fulani maimĩte constituency fulani mathukirio nĩ mũndũ fulani na me thĩinĩ wa mbara ĩno ya kũhũra MCAs wenzao nominated, ũkona handũ hau ũguo rĩ, ĩmwe na ĩmwe itiretukana. Na kuga atĩ allegiance yao ĩgĩkoragwo kwĩ gavana rĩ, aya marakĩregana. In fact, ona hatirĩ handũ ũhoro ũyũ ũrokĩra atĩ kuga gavana nĩ arekwo kana ũũ. Ũyũ nĩ ũhoro wa kuga atĩ aya MCAs nĩ maratuĩka kĩhingo kana kĩgirĩrĩria kĩa elected gũkorwo makĩruta wĩra wao. Koguo allegiance hatirĩ handũ ũngiuga. Ũguo rĩ, ũguo MCAs akwamũrwo matige gwĩtwo voting machine ya governor. Ona matigetwo ũguo na hanini, tondũ ti othe mangĩkorwo makĩiguana na gavana. Nĩguo, thengiũ. Geithĩka mũno, my friend Mũhĩa wa Epic Bypass, Mũhĩa wa Epic Bypass, mũthuri ngũtĩa mũno, nĩ akũgeithia. Nĩ ndageithĩka mũno. Ũkwenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ barabara ya Rainbow Kamakis. Nona na hau Nĩ ndahona he hathũkanire. bara ĩho yekĩrĩtwo rami, ĩgĩcoka rami ĩyo ĩkĩambũka ĩ thĩinĩ wa ward ya mheshimiwa mũrata wakwa wĩtagwo Dan wa Gatong'ora. Yekĩrĩtwo rami no Ĩkĩrĩtwo Ĩkĩrĩtwo rami nĩ thirikari ya mheshimiwa Governor Waititu. Nĩ Waititu, na twĩnake hwainĩ nĩ Nĩguo. ngũmũria. Nĩguo gabara kau Nĩ akĩambũka ũguo na ihenya nĩ mũno. Kambũkire na tondũ he mbeca cia municipalities cia Kenya Urban Support Program cia KUSPA twetereire ikorwo igĩũka. Barabara icio ona kũrĩa gwakwa Thĩka he bara ciekĩrirwo na bado ikĩambũka, nĩ ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa program ya KUSIP. Koguo ĩra mũhĩa wa Epika ũhoro ũcio nĩ mũkinyu, na actually ona no ngwĩra mheshimiwa wa kũrĩa ũguo Gatong'ora atĩ ũhoro ũcio nĩ wakinya gũkũ mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. Oh. Nĩguo. Nĩ Nĩguo. Niĩ ndĩrakũria ĩ, tondũ nĩwe chair wa Nĩguo. kamĩtĩ ya Nĩguo. barabara. Actually na thĩinĩ wa kamĩtĩ ya barabara he mbeca tũraheirwo kuma World Bank cia KUMIP. Mbeca icio iroka through Kenya Railways, atĩ nĩ tũrenda ku upgrade matũra marĩa mothe reri ĩno ya kuma Nairobi ĩgakinya Ruiru ĩgerete. We are receiving around 4 billion cia ku upgrade matũra mau, na itũra rĩrĩa rĩkũ benefit mũno nĩ itũra rĩa Ruiru, tondũ Ruiru nĩkuo gũgũkorwo gwĩ center ya mũgithi, tondũ by Vision 2030 nĩ tũrenda mũgithi ũcio ũkorwo ũgĩtuĩka effective atĩ nĩ ũrakua andũ kuma Ruiru kũmatwara Thĩka very conveniently. Koguo actually Ruiru nĩ ĩkũ benefit na 1.2 billion kuma kamĩtĩ ĩno ya barabara. Nĩ tũgwaka a very modern railway station na a very modern bus park, a very itũra rĩu rĩothe rĩa Ruiru ĩgũkorwo ĩ itaũni njega Na mũno. Nĩ wona ndetĩirwo mburoti Ruiru ngĩrega. Okorwo ĩho, okorwo ĩho gũra. Okorwo Ruiru mũhuko nĩ wĩho gũgũcenjia. rĩ, gũgũcenjia mũno. Kũngĩ gũgũcenjia nĩ gũkũ Gĩthũrai, kũndũ gũgwĩtwo Kwa Kĩũ. Wambui. Ĩĩ, gũkũ kwa Wambui wa Gĩthũrai, kwa mheshimiwa Dona, kwa mheshimiwa Zack wa Ruiru. Ĩyo nayo nĩ gũkorwo ĩkĩ benefit mũno. To mũrenda gwĩka atĩa kuo? Kũndũ kũngĩ nona rĩu ndaiga agenda nĩ reri. O reri, o harĩa reri No ĩgerete. nĩguo mũndũ akinye reri rĩ, nĩ tũgũbatara kũ improve facilities icio, tondũ ũngĩkorwo ũragĩũka reri, tuge ta rĩu Ruiru, tondũ nĩkuo center, nĩ tũrenda mũndũ atige ngari yake Ruiru, ahaice mũgithi athiĩ Thĩka. Koguo no nginya tũmũthondekere handũ hega na handũ harie ha gũtiga ngari. Nĩ tũrenda mũndũ wĩna kũrĩa ũguo Gĩtothua atuĩke nĩ ekũ access mũgithi conveniently. Mbeca icio ciroka through KUMIPA na nĩ programu njega ĩ thĩinĩ Ya wa World kamĩtĩ ya Bank, barabara na World Bank. Ciroka rĩ hĩndĩ ĩno ya Wamatangi? Ciroka hĩndĩ ĩno ya thirikari actually, ciĩ budget-inĩ ĩno itũ, koguo we are expecting implementation. Amũkĩra ngeithi kuma kwĩ mũthuri ũgwĩtwo Martin wa Murang'a Shuttle. Martin wa Murang'a Shuttle aranjĩra, "Kamau, ĩra kiongozi Mbũrũ wa Kameno pongezi sana, nĩ atũteithĩrĩirie kũrĩa Thĩka." Nĩguo. Nĩ wateithĩrĩria andũ acio na nĩ akenu. Asante sana. Murang'a Shuttle. Good. Mheshimiwa mtumishi wa Komarok aranjĩra njĩre andũ a gwake metĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa registration cia ũgima wa mwĩrĩ. Thengi mũno mtumishi. Rĩu mheshimiwa, tondũ ndona mathaa nĩ gũthira marathira, hena ndagĩka 5 tu. Ici ngwenda gũkũhe we warĩrie andũ a gwaku Kameno, ũmere marĩa wĩkĩte na marĩa ũreciria gwĩka na ndũmĩrĩri ĩrĩa ũngĩkorwo nayo Thengio. kũrĩo. Kamau. Na ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩũka. Thengio Kamau. Ngũtũmĩra ndagĩka icio 5 o ta ũrĩa ngũhotithio. Kĩndũ kĩa mbere ndaiga, Kameno nĩyo wodi ĩrĩa nene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, aikia kura 55,000. Kamau, mũrigo ũcio no mũritũ mũno thĩinĩ wa ciande ciakwa, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ andũ acio nĩ manjĩkire gĩtĩo. Kamau, nguga njugire wĩra warie na ũngĩririkana hingo mweri wa ĩtano kũhingo tũrarĩ na nditimũrano nene mũno kũrĩa gwakwa Kameno. Mbatoni ya ambunge mokĩte kũu ũguo kũhingũra thoko ĩ hau ũguo, gũkĩgĩa mbara, gũkĩgĩa nditimũrano, gũkĩhũranwo rithathi na gũgĩkwo atĩa. Koguo nĩ ũkuona challenge ĩrĩa ĩkoragwo ĩ kũu nĩ gũkorwo kwĩna ũingĩ wa kura, andũ aingĩ nĩ makoragwo na interest na wodi ĩyo yakwa. Njuge niĩ kuma ndathurwo, kĩndũ kĩa mbere na njokerie Gavana Kimani wa Matangi nĩ gũkorwo nĩ arorete andũ a Kameno na njĩra njega. Njugire bus park ya mbere ĩrĩa yakirwo Kiambu yakirwo kũndũ gwĩtagwo Kameno, itũra rĩtagwo Makongeni. Makongeni Modern Bus Park. Tuke ũhoro wa irathi cia ECD, na Kamau tuge devolution nĩ wĩra wa gũkũ matũra-inĩ na wĩra ũcio ũheanĩtwo nĩ katiba. Thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo rĩ, ithuĩ ta county government tũherwo wĩra wa ECD na wĩra wa village polytechnics, VTCs. Thĩinĩ wa kũrĩa Kameno ngoragwo na thukuru ithathatũ cia mũingĩ: ndĩna Kĩmũcũ, ndĩna Kĩganjo, ndĩna Kameno, ndĩna Barracks, ndĩna Mountain View. Thĩinĩ wa mwaka mĩaka ĩno ĩrĩ tũkoretwo twĩ thirikari-inĩ, ya county nĩ hotete gwaka modern ECDs twĩna Governor Kimani wa Matangi, na tũraria ũhoro wa modern ECDs, ũgaka kĩrathi gĩa PP1, ũgaka kĩrathi gĩa PP2, ũgaka obici ya mwarimũ, ũgaka cioro cia ciana na ciarimũ, na ũgekĩra mĩcuha. Koguo ciana cia Kiambu thikũ ici, twaria ũhoro wa ECD citũ, nĩ ECD center. Nĩ hotete gwaka thukuru wa mbere, ndakire Barracks Primary, kĩrathi gĩkarĩka. Thukuru wa kerĩ tũgĩaka nĩ kũrĩa ũguo Kĩganjo Primary, kĩrathi gĩkarĩka. Thukuru wa gatatũ tũgaka nĩ Kameno Primary, kĩrathi gĩkarĩka. Thukuru wa kana tũraka nĩ kũrĩa ũguo Kimosho Primary, na nĩ kũgita tũragita. Nĩ ndĩracokire ndĩrona kũndũ gwĩtagwo Kĩa Ng'ombe kwa ma slums na kwa ma hustlers, atĩ mwana wĩ Kĩa Ng'ombe wa nathari, thukuru ũrĩa ũmũkuhĩrĩirie, either athiĩ taũni General Kago, aikũrũke Kĩmoco, kana athiĩ Athena. So andũ acio a slums cia Kĩa Ng'ombe nĩ tũramakĩra ECDE, nayo nĩ ECD ya gatano ndĩratara ĩ Kĩa Ng'ombe. ECD ya gatandatũ ndĩratara twakĩte nĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthii kwa Maathai, nayo nĩ sector ya ECD. Kamau, tũkĩ ũhoro wa polytechnic. Tũkĩrĩkia. Polytechnic itũ ya kũrĩa ũguo Makongeni Polytechnic, twakorire ĩna ciana 20, na niĩ ndaingĩra ngĩgeria gũ streamline polytechnic ĩyo. Kĩndũ kĩa mbere, nĩ twakĩte a modern administration block, nĩ tũraka workshop igĩrĩ cia andũ acio a polytechnic, nĩ tũramekĩrĩra perimeter wall. Kamau, tũkĩ ũhoro wa thibitarĩ kũrĩa o kũu gwitũ Kameno, nĩ tũraka thibitarĩ wa Kiganjo Level 3 Hospital. Kamau, tũthiĩ kũrĩa ũguo kwa andũ a Kĩang'ombe, nĩ ngũmagwetete. Kĩang'ombe nĩ tũrekĩrire matawa ma solar, na nĩ ndiganĩirwo kũgweta ndĩ ta chairman wa barabara. Kamau, Kiambu tũrekĩra matawa ma solar, na Dithemba ĩno tũraingĩra, actually, tondũ nĩ tũrambia installation, matawa already nĩ magũre, matawa 4,000 me kũrĩa ũguo headquarter, matigĩtie rĩu installation, na nĩ process ĩyo ĩrarĩkĩrĩra. So Kĩang'ombe nĩ twĩkĩrĩte matawa ma solar, marĩa tũrekĩrire matawa 65. Nĩ tũrekĩra rami o kũu Kĩang'ombe ya 1.8 kilometers o thĩinĩ wa program ĩno ya KISIP, Kenya Informal Settlement Support Program. Koguo Kamau rĩ, ngwenda kwĩra eroreri a Inoro na andũ a Kiambu, ithuĩ tũtikwenda mbara na nditimũrano Kiambu. Tũrekwo tũrutĩre andũ a Kiambu kĩ? Wĩra, nĩguo. Tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ tũronire mbara ya national government ũrĩa ĩratwarire andũ angĩ, na andũ acio marahũragwo national government rĩ, no mende kũrehe mbara kũ gũkũ Kiambu, nĩguo makĩhũrwo rĩ, ona ithuĩ tũhũrĩrwo hau. Kamau, reke tũgĩe na stability thĩinĩ wa thirikari ya county, na tondũ twĩna gavana ũramenya wĩra ũrĩa ũrarutwo rĩ, kĩ andũ matangĩtĩkĩra gũkorwo makĩmũnyita mbaru? Na njuge, tondũ ndaima haha ngĩrorete mbunge, niĩ ndathiĩ gũvota very big no, na ndathiĩ kũrũĩrĩra atumia na andũ arĩa mena special interest matuĩke andũ a kũheo gĩtĩo, matuĩke andũ a gwĩtĩkĩrwo marute wĩra ũrĩa wĩ wao, tondũ niĩ nĩ njũĩ katiba nĩwe hete hinya mũmbunge wa gũthukio, na tondũ ona athuri nĩ njũĩ no gũgakinya hĩndĩ hihi gĩtama gĩkĩ kĩgarũrũkanwo rĩ, no twende athuri makahũrwo ũguo tũrahũra atumia. Koguo he ũndũ nguga atĩ let us respect the leaders, na njuge ũhoro wa power struggles iria ingĩgĩkorwo igĩũka Kiambu itirĩ na nafasi. Ithuĩ twĩtĩkĩrio tũrute wĩra, na niĩ nĩ ngwĩhoya aikari othe a Kiambu mathiĩ maikare mĩtambo-inĩ, tondũ ona tũgũkorwo tũrĩ o mĩtambo-inĩ nĩguo tũgĩtindĩkana na ndereti ĩno, na ngacokeria ambunge wenzangu arĩa tũgĩthurĩtwo nao, arĩa marakiona ndereti ĩno ndĩrĩ na mwerekera mwega, tondũ you can imagine, out of the 47 counties, atĩ Kiambu nĩguo tũrarehe mbara ĩyo. Out of the National Assembly, ona National Assembly matirĩ mageria kũrehe ũndũ ta ũcio. Haya, Koguo thengio mũno, Kamau. Nĩguo, asante. Na andũ othe a Kameno, nĩ mwanjĩkire wega, na mũndũ agĩgwĩka wega rĩ, wega ũkarĩhwo na wega. Wega, thengio Asante muno sana. muno. Geithania Kameno. Nĩguo. Geithie MCA wenzako. Nĩguo. Na mũgĩe na ihinda rĩega Thengio mũno. mũkĩgĩa na ndereti ĩyo ya Nĩguo, mũthenya nĩguo, wa nĩguo. ũmũthĩ. Thengio mũno. Peter Mburu wa Kameno Ward, asante sana. Na ndero mũririkanage Gatundu North mũgĩbanga maũndũ, Gatundu North nĩ yagire mwene. Thengio, tũgũkinyia hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke arĩkĩrĩrie tabarĩra Inoro rũcinĩ Nĩguo. na ũmemerekia mũrĩhĩre. Nĩguo. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Asante sana, Kamau.